Utonga wa mananathi, makorobia, macani, iria na kahũa ũkoragwo ũhumbĩte rĩrĩ matũra ma watathi atĩ imwe muto gacege na kamunyaka na kũhe mũingĩ wa gũkũ rugarĩ makĩria mĩhuko-inĩ. Ĩndĩ nĩ ũtonga mũingĩ wa gũkũ ta kũngũagĩra na kinyi amu mbeca nyingĩ imathĩro-inĩ rĩao ithiragĩra bara iria ikoretwo ihana mũgũnda nĩ gũthũka. Nĩ bara itũraga cinagĩrwo nyĩmbo kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi, na o hĩndĩ ya kambĩini atongoria magaitĩka kũheana ciĩranĩro ihakĩtwo maguta atĩ mathurwo gĩthobokoni nĩ kũhumbwo ũthiũ mwerũ. Mũingĩ ũhinyĩrĩirio tũirio thiaga hathara o gwakĩa, ona thengia ya gwĩtungumania kwao mĩgũnda-inĩ na biacara-inĩ makĩhoya rwĩmbo rwa gũkaya rũkinyio mũthia. Ũrĩa wathurwo agatwĩrĩra bara nĩtũgũthondeka mĩaka ĩtano ĩgathira, tũgacoka ho tũgathurana rĩngĩ tũgacoka rĩngĩ ũguo tũtũrĩte na ũndũ ũmwe twĩragĩrwo na ciĩrĩro. Na thĩinĩ wa bara ĩno ya Mwĩmuto, Gacege, Kamunyaka ĩna itinga rĩa macani, ĩna factory ya kahũa, ũguo nĩ tũrakorwo magoti marĩa mothe tũrakorwo tũgĩka tũkĩrengwo thĩinĩ wa kambuni icio, factory icio citũ cia macani na cia kahũa, tũtirona ũteithio wacio na nĩ tũrarengwo igũrũ. No twende mũno thirikari, ta rĩu barabara ya kuma gũkũ gwitũ gũtikorwo na bara nyingĩ iria tũngiuga tũrenda gwakĩrwo. Ithuĩ tũngĩthiĩ twakĩrwo bara ya kuma Marigĩ gũthiĩ nginya Kadakomu, tũcoke twakĩrwo barabara yumĩte harĩa Mwĩmuto rũĩ-inĩ yambate ĩthiĩ nginya Mũrũndi kũrĩa Kamunyaka yumĩrĩre bara mwena ũrĩa ũngĩ. Akĩriũnga matũra-inĩ ma gũkũ mũmbunge Njoroge Kũroria augĩte bara cia gĩthobokoni cia ithabu-inĩ rĩa bara cia Mau na makĩria ma mũigana wa kilomita 20 nĩ igũkorwo igĩthondekwo ũkinyĩrie mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. O agweterera nĩ kuona kana mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkũhũmũrwo mĩnoga ya gũtũra na gumboot na ngari ciao gũkwama makiumĩria magetha marĩa kaingĩ mathũkaga magĩthiĩ thoko. Na minister wa barabara Chirchir na tũraiguithania nĩ tũkwamba gwaka kilomita 20 cia Mau Road na kilomita icio 20 tũkwambia harĩa Kanjukũ, twambatĩte contractor amwe mekwambia harĩa Kahata ithiruke ũguo nginya Gacege na angĩ mambie kĩbaũ-inĩ gĩa Kanjukũ gĩũkĩgerete Mwĩmuto icamanie rĩu kuma hau tũcoke Kadakomu gũthiĩ harĩa ha watathi. Nĩngwenda kwĩra andũ harĩa Gatĩi barabara ya Mau Road ndĩahutĩtie Gatĩi na ndĩathiĩte Marigĩ yakinyĩte ha watathi, no nĩ tũraria na thirikari nĩgetha onacio mongererwo kilomita icio 3 itigarĩte nĩgetha onao makorwo me handũ hega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua.